Kuuma riria cukuru ciahingirwo ni thirikari mweri wa ĩtatũ, Kennedy Gĩtitũ Kogi nĩ agire gwa kũroka ta ũrĩa amenyerete, no thutha wa gwĩcũrania Kogi nĩ oire mweke ũcio kwandandũra ũrĩmi wake. O ta hau kabere ũrĩa arokaga gũthomithia, rĩu mathaa make amahũthagĩra na mũgũnda ũrĩa ahandĩte mboga mĩthemba ngũrani. Cukuru mahingwo rĩu gũgĩkorwo gũtirĩ na wĩra na ũhoro wa tuition nĩ wakĩhingĩtwo. Of course ndũngĩgĩthiĩ rĩu mĩciĩ ya andũ, na ningĩ ona gũgĩthiĩ mĩciĩ ya andũ nĩ gũkĩmatwarĩra mũrimũ kana nĩ megũgĩkorwo na guoya. Mĩmera ya ngojeti ĩrĩa yambĩtie gũthundũka nĩguo ũrĩmi mwerũ arauga ambĩrĩirie thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ, magetha macio akĩmatanya kũmũrehera maciaro o ta ũrĩa etagĩrĩra mũcara wa ũrutani. Kenjuge arimũ especially ya private nĩ makoretwo na challenges nyingĩ, na ũndũ ũcio nĩ watũmire niĩ ta niĩ ndĩcirie ũhoro wa nĩ atĩa ingĩka, ona gũtuĩka niĩ no ndĩrakĩona kĩndũ kũrĩa tũrĩ, at least kũrĩa nĩ kwegega, no ngĩona ũndũ ũcio no ũthiĩ ona mwaka mũgima, na koguo no nginya mũndũ akorwo na ũndũ ũngĩ areka kana ũndũ ũngĩ areciria ũrĩa at least ona okorwo ndũkũmũhe ũtonga ũkũigĩrĩra irio metha-inĩ. Kogi aroiga kunĩka kwa mũiko tigwo kwaga kũruga ngima, akĩhinyĩrĩria andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte ihinda-inĩ rĩrĩ kuoya mweke ta ũyũ ona akorwo nĩ gacunjĩ kanini ka mũgũnda. No niĩ no nyende kuga mũndũ ndagategemee mũno thirikari, ona thirikari nayo ĩrĩ ona challenges. Ingĩenda kwarĩria arimũ wa private schools wenzangu ndĩmere mbeũ ti yakinya kĩmwe, na gũkorwo atĩ tũtirathomithia ti kuga atĩ ũhũte, ti kuga ũkuĩre nyũmba. Harĩ na ũndũ ũngĩka hihi, no ũthiĩ mũjengo, no ũige gabiacara, kana ũngĩkorwo na mũgũnda gĩcagi no ũthiĩ na ũrĩme, na indo icio no cikũhe mbeca, ona okorwo itigũkũhe mbeca nyingĩ, at least ndũngĩra. Akoretwo arĩ mũrutani thukuru-inĩ ũmwe kĩũmbe Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, na kuona rĩu cukuru ikahingũrwo mwaka ũkĩte, mabataro make megũkorwo makiumana na mũgũnda ũyũ mwaka ũyũ wothe, ũndũ ũrĩa oigĩte ona cukuru ciahingũrwo ndaka ũtiganĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.